riu ne to mithembe no ya kahari ni ya kahari renge tututelu haha hai athite kuhanda Judas ndo arakija Judas kutofia marekirai kufia gekire twaguo twa ngirigiri uguo masisi uguo fake na to masisi uguo twaguthimira ndegure cia kiwa twaguthimira cenji thi waririe kaundu gaka hena njamba cio na ni thaka muno nyana kenjega ciendete Jesu no ru ni maraikia mutunga ni maraikia atungatiri atumia magerioni riu githe ndagikara haha mbere na gacati kahingukite haha uguo riu ati arahunje akarigwa arathithina niki prophetess ni arathithina na gathithino keho riu akarigwa ati ini kani mai ma madimu maratuma thithine tone kani mai ma madimu maratuma thithine no ti mai madimu maratuma thithine tone maizo makera njira ati ni jana eno kijana eno jana ici ni mwanake na mubutu acagite boxer ya iguru ya white aire tire benda gukionda guo ya white ya white ya ndairia no ndabura eyo laya ngata ya galaserin ti buta da boxer ya ketia ndoge tu tengurira gitu ndoge tutengura muno na ithui ni uguturida uguturehera ngero akahurira musibi hau ngina wocimania giuka ithe ndurenda kundehera Sunday school ha na Sunday school ra meko ni njiganitie wakanu uyo mwagete nginya ndafu mbere ya Ngai urenda kuongera Sunday school na nona curu ria urarugirwo kuona mutu ndiragura ndakugeithia mureri wakwa njake gunyita ugeni thini wa tafara itu ya muthenya wa umuthi nijetagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu riothite na mbokoro gi subscribe no gi share no gi comment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu rotwanaga hamwe na ithuĩ Ranya mukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ngwiraga ni mukawa ukoragwo kundu gwitagwo Keno na ngwiraga ni kundu kwega muno ungioka huruke na arata uke urehe family yaku no urehe uhiki no urehe uthoni waku no urehe swimming pool guku kwina kundu gwa gukoma irio cia kiriu nigetha gutigira maundu maku mothe ni matuika mokora makigacira ungienda handu hahoreru wega especially kundu gwitagwo Murang'a Keno itikira ukorwo kihurira Golden Palm nigetha ukihuruke kundu guku maisha maku makoro mega na basi cia thimu ni irahetuka thini wa screen yaku nigetha morie ciuria na hiyo mori magikurigite na njira njega tukuregira tafari cia gugutara gukuhige na gukuonia njira na kwina andu angi moka thini wa channel ni tondu mena maundu magiri ni mekwenda gukorwo makirelax na tugacokia ngatho cia mwanya ino noyo channel area tu thini wa bũrũri witu wa Kenya tutijanjagia andu na tutiwagira andu cira na ni tuheaga mundu mweke eiture kuringana uria ahana na ningi ni turirikanaga andu aria matari ririkanitwo ni mundu tukamaruta kuria mari tukamambari tuteithitio ni Ngai we mwene naguo goci wothe ugacokerera mwathani umwe wale makoretwo magitucerera guku ni Prophet Peter K Bishop mwenyewe na andu itu ni mutoko tukimusupport na njira nemu na njira ya gukorwo tukimuthikiriria na akorwo agituhe maundu maingi muno na ni tukenaga ni tondu atwanaga hamwe na ithi no mbere ande munyitite ugeni tondu ndamenya fans make ni mekwenda gukorwo makimwetereire no gagurikane ni ati ani kuri na maundu marikitie gucenjia ni tondu Promito ni marakorwo magikuirigira kia hihi wina kia wagurire wije ya bururi wina kia wagurire wiku Kenya na urabata gukorwo kiriga mbere ya wakite riu athi gwa Promito wa mahebiro ucio mekuirigira kia kiu na makuirigira nigetha kia gikorwo gisekiwa na maundu maku mothe makorwo mege tikira kuri Promito kwetukira namba cio cia thimu ni 0729 506 506 umorie ciuria na ngwiraga ask all the questions iria ungiciria nirabatara ukorwo kimoria ciuria ukorwo confident magwakire ume nyumba ya ukombora uthi gwaku makuirigire kia maundu maku makorwo mega gikunyitogani thini wa tafari ya muthenya muthi karibu sana tutwarane thank you so much gakujitogani thini wa tafari ya muthenya muthi Prophet haha ahorire wathani arogocwo tumusifu Yesu Kristo mirere na mirere amina ciothe ni tunyitaga no ngira tugacenjania kareo guturo uranjira muthani agocona ndi kuithira wira burajuragia kaindo guciagirigiri hara atia no guciagirigi ndwamenya ndi bara ndi haikoro hai thiini na hakorwo henda rukunguru ingi murendi twari kuona kahari ndamenya murari kwero raini tondu marori ma mai mahiu ri mageragira hau riu na ni gukina rukugu na Ivasha gutikiuraga muno na ikoragwo mikire-ini ya bara ikoraga kae mundu ngihecia ikoro kana kindu na kwira batangicihe
kuri andu akari kwira mundu ona kuri icagirire kwira mundu tagikuhe gatubia kwi mundu ona turathi kumucera gwake akarugama kamurango-ini kari gwake rate uguthia ko kwendaga atia naenda wingira riga ndukamwe gacai abakiga ati ndukingire nye ndubia to rebe ko agweta ndubia ndungingira ndui ndubia ti nyende ndubia ti nyende egu atika ndande kuri no hari gakundi kangi wamura ingire ndite kuragia agethe au agaikara ni ndukindinge itharu njira ati njingire ati ndukingire uria tuirio ni ndiraikara thi hau ni utigo ndirathie ni ndamba kurugamia maundu edemwe mami mai mathari ndemenyeretie kwira andu ingira nyue gacai na ndarira cai riu uria ringira ithiru mutumia na waitu naringagwo akimra njikangira no ko ndina ihenya njikire kanuthu akimra kae no turugire ndarira cai uguo ni wega mundu akaringa na ithiru akorwo amenya ndui na gatubia ucio uri etereire na aida mwire atahari uguo akihituka barabara indukite hari uguo ikira nyue gatubia na tutiriganite uyu woka kwira andu bataringagwo itheru na matoi itheru riu amwirie ni wacorokire akimura riu ri utikiuma riu no tukirugire kenja gutunganiria tuku uguo iri ndari iria arutite we sukari ng'ombe yo mucio cio wi ng'ombe gutiri kigatiri wiga gatiri sukari umete gogori yake karanja fita ndoketo gutume nduka-ire ukagire iria nigetha uyo aconoke athie nigetha acoroke tondu iria kuria riagiragwo ri riagiragwo kilomita cigana tukeruira turi ona ndikane magikamite riu no amenya riu ona mwitwo na mwitaniri othe ni matukani tondu riu namenya watara aikorwo iria ririgirwo na ndeka 30 ri netere gukamwo tondu wathiogete ri kamwo toto wiki uragira iria no yo acokeri na ukere rugo ri kana teguthia kundu atamburukitie magoro ari iko-ini kwende etereire ndubia na riu kwi andu baroka kwende kiroko baroka kwende thina sara ngira gutai kurakio mwake uge nakuo metagwo atumia ndiro ati ndiro gwitu kinyiri ni ndiro mweteko tondu riu ri thinacara na ni kiagira kwende ndwanyita na bagaikara nginya thaitha acimbire ri riu ri tutiemba tugeithia andu aya ndutugeithie ni ndakena muno ni tondu wa guka haha twambagia karande to njingi muno wende to njingi karanja tondu andu ni magikwendete na maranjiri ndoka ngwire ati utige reduce adid we hingi ngo reduce tondu riu tucati wakwete tureyoya ni nguthie fasting ngamera atiriri hindi ria ri muhinju mutiaragia mutireke anore tondu ngai umwikite maundu mega wega ni kunjaririria iri ndi ngwaragiriria ni tondu we ndohaga mubuto raurigi rwa ikongo ona mundu anyitaga ha ni kiano gitagwo kiano ngathika na mwena uga wacokia gutarika butai uguo wohithanio uguo ri ndugutwikania ngongo iria mothe rero twikania amenya hinde twaheagwo mibuto ya baba wanyu ire ya thira tongi bada heto wa baba mamubuto urarigwa ati iyo ru ati ni mwana eyo haha nduragikira kindu ni kindu 22 no we 40 ote 6 oko arata zangarewa Zangare githii gutua mahuti ugaraga tari pregnant utai pregnant ndio ri uthudetie njuri uhana wa ndare ndio geithanirie kai mwathani atu ngai kungoka ndio ndikengure atiriri ndiketucokagirie ngai ngatho twarikara kuria turutite ngai twaraiuma ni kunene ma ketugeithia andu aya mageithie ni ndamugwaria ndikwaria ukawagira karanja he kaundu kamuthindagia ni kuria ngeni ari munini ndi ndamugeithia erorire TV no ya ngugi wa karanja ni nie wanyu Prophet Peter Kenjuka haha nigetha kumuhe mataro na kumwira ndu iria ngaira ndimwire na ningenaga tondu wa kuwe gutwirorera
ira ndoka hande twekira gibindi ugatwirorera na uga comment tukenaga muno Ngai wa mwe agakurathima na gwika maundu mega turi mundu wa mahono ndiramuhoera na ni tondu wa kumwenda na kwenda page ino ya Ngugi wa Karanja nikio ndeigwa ona ndikura kirima ino ndeigwa he karwiga ndina konjagire ukorwo ngiuka kugayana na eroreri a TV ino ya Ngugi wa Karanja Ngai murathime ndugathiore mutambo tondu haha niho ukuhira na utarwo in Jesus name. Thank you. Yeah. Mwathani akuribaine. Mwathani ameribabuna. Nĩ kũribabu auga? Akuribabune. Kũribabuna tondu ndona nĩ kuga kiremba indete ya raiuri. Kũribabuna nĩ gwĩkwo wega. Kugira mundu ngira kahari Ngai akuribabune. Riu wamwira Ngai amuribabune umenye kai nĩ ekuona kĩamai. No agie ngari mbere yaku. Mwathani ena bukurio ndeigire akija mwathani ungigakogo ni tukaiga we ridabu taure ndabe ndungihera na gatundu na tu tundu tu tungeragia muno ati ridabu no amenya ni ritwa ria ni ta Ngai gwita Ngai ugu ni ridabu ni ngamenya we Ngai mutana ungikahingirira njuge we ridabu ni ngamenya we Ngai mugitiri ku muno no ahoe na thiomi theri no ndahoe na thiomi ndu ucio uria imwe Karanja ni ruga itangimenya ngira ni masaitani na ni uhinjite akuhinja ni uhinjite ri kohera andu ana kanitha wakwa onawe anona gatungi gaku ndo kwarara makarara ndukiruga maithenya-ini ndikuruga maithenya-ini ringi tureane nie no ndirahoera andu ndigia gukuhoera Karanja tondu ndagukuhoera ri na ni ndi hakwa inda riri nguthaithire Ngai ri ni gukuhitana ndironire muhunjia oete ni ngwira ndeto cia hunjia tondu wewe bishop akera andu ati chukweni simu tunaomba message ya M-Pesa ingie ndani magakihiuria kuviuria ati message ingire niona mundu ngiandikite atiriri muhunjia arega kuoya ya kanitha niki thimu ya kanitha ndinanyita hau tacokera areraga andu moe thimu moya thimu ni ati kwina message cia ndaroya yake I will not fight that tondu hujera ni marakwenda mbokirira bondo ndo riu ri thie ni marute wira ni ngiuga marute wira tondu riu ri na waya tondu matiraigwa marutirwo Maugo tondu matirenda gukiutirwo wira githie no marero moe thimu na iguru no no kimera uguo ni kuri hingo muraika gikiuga andu moe thimu moe mekirwo message no ni Ngai kuhingurithia raini ni getha andu makia no uyu reiga ni message cigutumwo o hau ini gutiri kiama kia muthemba ucio ndingikiria mukirite kuria ndikire maina no ndirakehoya na thimu ndikire ha gakiuga ka matira gwikiria mbeca Karanja niki uria agia guthukira January wone mbeca ni igwa ndo baracokia ciana cukuru riu na hunjia mahutite muno tuhutite muno auje bore ahutu pio o kuhuta kuria gwetwa gwako tondu acirika riu ni mathire acirika ni maroka kanitha tondu ria kuria January niguo kona niguo andu mahonokaga ire proper tondu guo andu matindikitwo ni maundu we school fees kwe uniform kwe iratu rio riro niku ni kwe bwathani Prophet Peter K thutha wa kuria minathu thutha wa gutethetheka kuria minathi na ndarathini na kunywa karikari ciothe na bicuba na mbuzi choma tarua na kiro ni mongerie ni megutiruka mweri wa February na wakere korwa ku reduce no December rĩu ku relax gutire kuhoya andu matiko makihoya muno December ni gwikira tukuo twega kaburi mundu aturitereirwo autire atwaragwo December Ngai akoragwo maraihanĩrĩirie mũno rĩu nĩingo marerĩrĩria kũrĩire my father njiguĩra tha ridabu linakiuna likae riria nikuhũna nĩgwĩcokereria kwa Ngai tondu nĩ kũritũ reke ngwĩre Karanja January ndiendaga ithako ndungata mena ihinda iritũ mũno tondu rĩu mekurutirwo ku kanyamu mbia ciĩkũ nĩ cia school fees school fees kiatu sweater na dress na gucokia bahia mothe mamathire ndi mundu angiaikara atari Ngai-ini we ni ukuritoherwa muno ndugakorwo uthia ni undu wa muhothi uthie ni tondu wa muoyo keho ni muoyo otherwise kondo ka muhothi hatire ona ni njaragia ma ditare ni hare atungatiri na ndirakimaingirira mageragia atungatiri me hare arutwo matunyeirwo mbia haria Judas agikuruka gwakirwo re mbeca icio au niho turire tha ici no ni twira Ngai ndiwe ora bakueterwo Biblia batiraruta
ono no ngwe mandiko mothe magukuti ndi arite ndanindire wa maundu macio ni kwira andu makuotaga Biblia makienda kwaganu he Malakai 3:10 ati mwoke na icio cia 10 ningahingura ndirica na mirango ono hunjie Malakai tondu season itari ya kureo indo kureo Ezekiel 44:30 indo ciothe cia muro wa mbere igatwarirwo athinjiri Ngai gutire kindu barareona ndorire yakihunjia iraiba bakaria ndirakihunjitie uguo nani we gwika undu twakugeria wonekana ni guguka kaundu haya rere mangi bakoro thiini wa Hagai 1:3 auga nyumba Ngai ikigigi nimo metiganeirie na nyumba ciakite cigakuona maiga na maiga maria maguru rikwanja riu atungatiri corira na mandekere buru kwanja arebe kuria macirandira tigo bakiria hutu buru acio Ngai ni amaroraga In the book of Isaiah, somewhere in the Bible says that in the mountain of the Lord shall be provided. Tondu ni muthingu mundu ucio ni arugamite thiini wa raini cia Ngai. Ngai no ngina mutumanire. Ona uko taoni okorwo rugamite thiini wa raini ya Ngai kangoto ritapata ewe. Ndege guka. Tondu Ngai ni aheire Elija kuria amurehire mugate agituma ihuru agituma igogo rimutwarire nyama kuma nyumba-ini ya muthamaki. The only secretary ni mundu arugame thiini wa raini cia Ngai. Warugama thaini cia Ngai kane January. Ngai yagwa mitaro ya joma ine mekuonekana kupitia nabii maji tapatikana uria Ngai iga ni iga na nderi cokagwo bata ndugakoro ikinanire akoro mundu bwagadu ndi gutindikwo ndi Ngai ni ukwira thira ndo waikara na njira cia Ngai Ngai ni urabatara mutu ni urabatara school fees ni urabatara ki utapata tapatana na mali yako na baraka yako tapata kabisa tapata chakula ya kila siku katuga gateithia ituri iguru turakunira muthamaki waku ni urendete tuhe umuthi cia gutuigana na utuhere mehia maitu tondu twagera matwegera rwa twere magerioni no tonoke tonake undu thamaki ni waku ona hinya na gukoco tene amen no na ona guthiega atiriri you know tonina ni miama ana nini ni nduraga maundu tukura kwitu kanitha-ini ri niguo akwirwo atiriri tuhoere bururi ukaigwa andu maiga mwathani utuigwire uthikane bururi witu ndo wathani tweke wega ukaigwa rekei tuhoere family uraga atumia othe barahuka thiini wa ritwa ria Jesu tumeshika tuhoere mabataro maitu unatire ndigacoka kura makobi ati andu ingi mathikagia na mike etagwo atia ndangia gutia kura makobi ni yaku na no ndia mbukirite kura makobi ni gukena ino ukora riri ono githikiri rathikiria budi haria thina uri kuri urogweta gutuhure athuri ai atumia maiga yeah why kama ya ndi kadu athikire andu bahoya bariri andu bahoyaga urenda kumanipulate Ngai nigethe kio ndongo ringi mutumia arahoera mutumia ora umbite murume Ngai murage Ngai moni tareke ngwire karanja ndigura hetu bautu ngingere na rĩngĩ andũ marota kũmahĩrĩria mahenagia rĩngĩ ndĩmwĩre eroreri a page mandũngĩarania maũndũ macio mothe makoragwo macio maheni macio maheni matiko me maingĩ karanja you cannot lie from January to December how ndũngĩhota kũhenania maũndũ macio mothe then you cannot sit here for a whole hour ithaa rĩmwe na ndagĩka na maheni matheri atĩa kawe wako rĩu kũrĩa ndĩarĩ mahoya rĩ kuria turathi riria kuria ndiri hoyagira prayer center riu ona ko nduki no ugithite bahoya ndukiga ati uhingite maundu mothe ndurathikiriria andu bareka atia marakiha riu ya mutumia urangenirie muno na ndiramenya ucio athiite ku ni tondu purpose ni tondu wa muthuri wake na ni hoyaga utuku nyendete kuhoya utuku tondu utuku ni gutina andu aingi makomete kuria magithikiria unju line ni direct line ni sign clear riu ya clear na ikaenta ikalivai Ngai fairo ya saina riu fairo ya redemption ega kiu tamba unjire atiriri handu turari mucemanio hari ikarite mukurino aikarite mukurino ragamba naenda kahari asa ndarari ho aracoka arakira ndikikureria mari wenda kunogia meini ndireciragia atiriri ndiraidi aratigite ahatithia handu irateguka
Aiga ba. Andå othe maramwä rorera ndamenya ä yo nä rire ingä kana nä ategåka Beia baku baronagwo. niä ndä rakä rä oro kå u Ngai atona kå ũranjĩra na kara. Ndĩ wĩrĩte gũthekera kaharĩ roko raini ya kwendaga kũgĩrwo. Mũtumia rĩ. Rĩu rĩ gũtĩ andũ raini hatithagio tia kũhatithia raini handũ. Rohoka rĩ. Roho mũtheru angĩũka rĩ ndũngĩmũgiria. Ndũngĩmũgiria tondũ ona rĩrĩa Saũlũ oragaga ndungata ciake maandĩko moigaga barabara-inĩ. Igũrũ wa ndigiri. Ndigiri ĩkĩona mũndũ arũgamĩte harĩa na nguo njerũ. Ikĩmũra harĩa ndĩrona mũndũ. Harĩa. Na ndigũthiĩ haha ndigũkĩra. Na ndaiguire nĩ ndigiri ya mwarĩria. Akiuga wewe mũndũ kũra nderĩkaga. Sure. Ũranyita. No maandĩko moiga atĩ Ngai akĩoya akĩmuoyania na igũrũ akĩmũriba kũribithia kũhũrithia thĩ. Ũguo roho wa Ngai angĩũka nĩ okay tondũ nani ngĩrwo mũnabii ndikwenda kwaria mũno no ona nĩ ngambaga ũguo nĩ ndagambĩra gũkũ nĩ ngamba rĩrĩa Ngai arĩ na ngamba. Kai ũngĩgamba tũgĩgo ithuothe haha thĩ. We wagamba ndagwa. Rĩu ũguo nĩ mũraika nĩ ta obici ya hingũka ti atĩ nĩ handũ ĩkũhatithĩtio. Mũtumia ũkũmũigua kĩrĩma-inĩ. Mũtumia ngũmũigua. Tũrari ũhoro wa andũ arĩa mahoyaga andũ mahoya moru. Andũ arĩa mahoya mahoya ndia kũhoya mahoya moru. From the abundance of the heart the mouth speaketh. Kuma ngoro-inĩ guo tũkũmenya karanja no. From the rĩrĩa njaragia rĩrie. Nĩ tũkũmenya mũndo ndũngĩtũhĩngĩca mũndo akĩrĩ maandĩko maroiga. Kuma ngoro-inĩ kanua karagia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Ũguo ũrĩa prophet Peter araria nĩguo ngoro yake hana. Ũguo thekaga tie tũratheka haha. Furaha natoka hapa ndani. Kona. Nĩ kũrĩa wega. Nuranyita. So from the abundance of the heart the mouth speaketh. Ona ndũngĩrigwo mũndũ ndũngĩrigwo mũno you cannot pretend for long. Rĩu nuranyita. Rĩu kũrĩa nĩ ndĩgwira andũ nĩ marahoyanĩra mahoya moru. Ũyũ ngĩigua tondũ nĩ ũtukũ ngĩona harĩa agwa arahoya nĩ arambaga thioma marĩbũ cĩtĩrĩbũ kantarabazi anta. Ngini nyerete mũno andũ magĩthia. Yoka ndani hoyete ukahora ngĩhoya mahoya makora ndahoya tondũ ahoyagĩra harĩa mwehe mũndũ igwe na breakthrough naho. I just walked there. No rĩa gwakinyire thaa 9. Kenda tũciumĩre. Kenda. Ndaigua ninakata, ninaharibu, I destroy. Huyu mwanamke maraya kata. Maliza, natoa pumzi. Namaliza naachilia roho ya mavi juu ya uso wake. Mavi amwaka roho wa mai roho wa kumeneka. Yatinda akiroa akao biribiri kida baitho. Akurera mũno we. Hako mai. Azoke hako biribiri baitho. Rĩa we survive. Wewe ndaigua thiĩ ndĩmwĩre kitu niambia like you know something. Kwĩ bara ingĩ ũtigĩre Ngai. Akũrũgĩrĩra arĩ we mwenyewe. Na nĩ ahoire mathaa. Ndiakua akirita haha. Twapumsi ũreciria nĩkĩ? Twapumsi aikaraga nyũmba ndagathiage handũ. Githi tukũhũra. Ndĩreciria nĩ uba ihore ihũhe. Bwaga ndĩ mũno gũtige. Twapumsi nĩ kũhuhũrwo. Ahũhũrwo mũndũ ũcio ageci. Nĩ kũninithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kũmũhaka mbai. Abwakire mbai. Mai na ndũĩ maandĩko-inĩ. Maandĩko-inĩ. Ũguo arakutire andĩko rĩrĩa na akahaka ũyũ. Oima. Nakata pesa. Bia ciakwa itigũcoka. Ndũgũcoka kũrĩa bia ciaku mũthuri wakwa. Ndakũringa kĩongo. Ndagũtheca na tũcindano. Kaĩ atarahwera mũthuri wake we mwenyewe. Mũthuri wake rĩu arauga ndaiguire auga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ohithania nimejifunganisha na yeye. Hawezi enda mahali. Hutaenda mahali. Ulinichukua nikiwa msichana. Hutaenda mahali. Na baadhi hado sirikali isirikirikiri. Sirikirikiri karike. Rikarika isirikarikari. Ndekarie. Igaikara konta. Konta lida. Yakahutia. Yakauga hina. Over. Gutire kundu ngiana tire. Wahana ta wakũrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩu maũndũ macio mothe ngona Ngai rĩiguaga maũndũ maingĩ. Ngai maũndũ marĩa iguaga. Akiuga nĩ ahoreria mũthuri wake matawa. Matawa ti gũkũ gwake gwakanda.
Ndegu yo na gacungwa ri akaigua ndari undu ngitiga oyo Jesu atungara gacunga andu amaria we udonge atabuthite ndeti ugo na butu wiri tikige dio we udonge joyo gwa jikara atumia ndio menya ndi muhunjia ndia ta ndi musirika ndio menya ndi musirika na nja na ndia I have been a pastor for the past 10 years ni urona ha prophet Peter K na ndiuga kwari ha maundu ni maundu ni ngereire karanja atumia ne makona mahoya matumia Friday gwakwa kanitha-ini na mutumia ona uria we baku karanja indi ndia andu na mutumia ona ndi na maundu macio mutumia no akugere ngero ya maenda butu mutumia we mandiko maraiga atia we wende mutumia aku nake akwenyihe no akuhoere mahoera maritu right contabina soka ya nteribozia rabai atumia no gwo me ngoro huthu atumia gwo me ngoro huthu no gwo mariraga ogwo me ngoro huthu ni mutumia ona ungihona mutumia baku ogwo we ni mutumia akuria kuingurwo mbere yaku they are sincere uratara uria uranyute micuba iri hare ya Guinness uraire turite kumbana hawe na tuhiki ha turagutengeria haha ta no na magua ati tutaru na gata tiga baundu bau na turomwanga tu sexy agata lidabu maiga kija kuona kirombo ri ati lidabu kutegeranio nawe ni aria matakuonaga ni itha muno ungithi andu hena public na utukirerwo gwa ate andu uguo ungikora kwene mahoya ma mutumia ungiakumenya tulia mimi naongea kama msungazi leo ri atumia tari gwakwa ni Naikuru ni gwakorwo na mahoya ma atumia hindi mundendire kumenya kiri kikane ni marahwera kandi ngiuka njemete utuko na tondu gutiendeka na mundu meku ni ndokire njemete ngiuka na uthu akihingura ngiti kahora higa ona kuburi gutiage tonye mwiki nayo kia magerengere ya mahe na mutu ukiingira kuria festival ndingire festival tondu ndaingira festival ndingimaigua tondu kwina ni gukave muno riu ndaikaria na haha uguo Dure elu aho tone marahoya mundu ni itareke matiragithio gu mahoya mundu itari yake kigwa hui ngai nekinari ukai na niguo ngutungatire ndari koro wa muna kuguru ndugagire Aende aba hoya ndeka ndithainde nyumba inde ya ngai marahoera ari hakuina kigongona kai ena ruo ruingi ararira akauma oi ndio nikimuthu akane kumbana nyumba ni kumbwo muthuru yake nyombanite abwa ui ngai munene wa Israeli agitaga Jehova maritwa mayo marito muno akamuthaitha murithi wa Isaka kigongona kiria githeru muno kotange mwika kiundu tu kiundu ngunyiri ogwo gorora heje wewe ugete gorora heje kuba ndungimeira goro ugaga atiriri twenyihia ri na tugwathikire ri indo iria njega ni citu ima uyu ri ndakioirwo ni Otieno o wiroreire ni kuona ati thiini wa ibuku ria Jeremia hui maitho maku matiri njereri ri ha wathani waku ni ndona tawenda hiva yani bakuta nginya Biblia endi matiri njereri ndori atiriri ndaragithire wiroreire araubagaririo gwo ngai eroreire hoki gutungatagira yani warora riri mutumia ucio arahoya na ruo uthiru ndari kirabu acoke ni giteka nanze na hau uguo bypass ihari rahore mutumia mahoya ba mutumia bakinyagira ngai na ihenya muno akiuga bamwirita wake ta wa Kristo we niguo igire mutumia ucio ni mahoire agicoka agioka ungi akiuga atiriri mwathani ndandire ndoka otongo more wa ithitu akuhoya
nani no nguka gwaku nĩ ngũringaringana nĩ ngũhingũrĩrwo ndawa atirĩrĩ Ngai ruo rũu ndĩrũkĩrire mũno no korwo mũrũguo nĩ ararĩire mathĩna rĩ niĩ nĩ ndarega maya niĩ nĩ ndamarega Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli mũthuri ndiatunyanĩte Ngai nĩkĩ kĩratũma tũthandũrane nĩkĩ Etiria Mwathani acokie ndĩagũcokia nĩkĩ na ndoete mũthuri wenda ũguo nĩ harũgamia kĩhoto mbere ya Ngai ena kĩhoto nĩ aragiu kesi yake na kauga wenda ndaragana ekwa kũigua nĩkĩ na Ngai Ngai no nginya igue mahoya mau rĩu nĩkĩo kora athuri aingĩ nĩ athi na ngari ũthiĩte ũguo umĩte waganu ũkakora rori turera athuri aingĩ bakuaga bokoro bora Ngai nĩ ndũrĩte ndĩ mũthingu maithori macio na we no ugĩte gĩkuũ nĩkĩo gĩgatũtigithania ũyũ rĩ gĩkĩ nĩ gĩkuũ okaga kenda ithaa rĩa mũraika katangĩcemania na mũraika Mikaeli wambia kũnengerwo araika Mwathani ndũkanjũragĩre no ũhũrĩre kĩboko kĩa ndina kana unangwo magũrũ mauga mũndũ unangwo magũrũ akũhiũhĩrie nĩgetha atĩ ũmenye ndũĩ waunangwo magũrũ kĩa ndina ndũngĩigua ũndũ na ũngĩkĩringo kĩa ndina rĩgũkĩigua ũndũ no waunangwo magũrũ kũrathiaga kũrũra rĩ ũkwamba kũhurũka nĩgetha akũhiũhĩrie kunywa supu hapo ũrĩnyua thubu hau nakora nĩ ũkwenda thubu njĩkĩre gatũngũrũ na nĩwe ũkoeire ũguo gatũngũrũ tondũ atumia nĩ mathiĩ mahoya ma Friday na mangĩ mathiĩ Wednesday mbũire korwo kanitha-inĩ ndũnjũrĩ na ndĩ pastor na nĩ ndĩgwĩta rĩmwe ũkĩũthikĩrĩrie ũiguaga bũrũri ndũngĩigua andũ makiuga ũguo wa bũrũri igua nĩ twaririkana Ruto na Mwathani tũkũmĩre ngode wa UD tũkũmĩre Raila ngode wa Raila nake makahoya Njoka ndaiguire atĩ Wanjoka nĩ twagũkomba Wanjoka ndũkũbundithia wĩra citũ bangi na mahoya barĩ Mwathani nĩtuoka mbere yaku nĩ tondũ wa ciana ici no mũrũguo era utivia ahoya kanitha-inĩ gwitũ atĩ no nginya akuĩtĩre Ngai Mwathani tuoka mbere yaku Mwathani nĩ tũkũririkana Mwathani wahonokirie kana nĩ kau akirĩte gwa ara kanitha-inĩ ũngĩaka gweta akaiga kanja gĩũke hoya we ũramenya rĩu ũcio nĩ mũtukanĩre mũtumia that's confusion tondũ we nĩ wĩna bairo ya kwamba but they are sincere but they are very sincere na atumia nĩ mangĩgũthaithanĩra mũno mũndũ nĩonaga Ngai oguo aragũthaithanĩrĩra ndibata ndakũra ndũkarange raini yake ndũkarange raini yake wagĩrĩirwo mũhoero mambatĩrie mbere ya Ngai mũthaithĩre Ngai nĩega na nĩega atumia nĩega na nĩo mahetwo mũrigo wa kũrũgama na kĩgongona na atumia nĩo moya kĩgongona na igũrũ ũranyita na nĩ marĩ ngoro ĩyo ya kũiguo nĩ Ngai ũranyita tondũ ona no marĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ nĩo marokete mbere in fact no atumia mathire mbere ho nĩo mamenyire ndarĩ ho nĩ marĩ erĩ mathiĩte harĩa makaroka tene ũranyita ũramera wĩmenyerere mahoya ma kũhoyagĩrwo nĩ mũndũ wĩ sincere rĩu rĩ kwĩ kĩheo gĩtagwo discernment kĩheo gĩa kũmenya na nĩ kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru nĩ ũkũmenya mũndũ wa ma you know a true servant of God na mũkũmamenya atĩa na maciaro marĩa megũciara kana nĩkĩo Mwathani atũrĩte ona twana baũthi kũhe wambe wĩiguithanie na mũkaguo wambe wĩiguithanie na mũkaguo tondũ no gũthiĩ negene rĩingĩ mbere ya Ngai wathiĩ mbere ya Ngai mandĩko marĩgo wambe wĩiguithanie na wambe mũrikanĩre ndũyũ ona ũgĩthiĩ fasting rũya ndebe fasting na mekuma ũguo thikũ 21 ũngĩ thikũ 40 na atigire ikĩria mũtumia yake moko kana atigire ikĩria mũthuri wake moko gũtirĩ umira kũ kĩrĩa maitwa gũtikĩndũ kuinũka nakĩo nĩ mandĩko boigĩte wambe wĩiguanĩra mũtumia yaku na wĩiguanĩra mũthuri waku tondũ kĩu nĩ kĩgongona wathiĩ rĩu weihũria tũtũrairwo nĩ apostle witũ nĩ prophet bitha tũthi kĩrĩma-inĩ wewe chunga sana first affair ministry ya mbere nĩ mũturi waku na mũtumia waku rĩu kwa mũtiguanĩte kaĩ kũrĩa wathiĩ kũhũra ngengere gũtirĩ kĩndũ ũngĩigua nĩ maheni maku ona ute dhabihu na utoe sadaka utarudi hivyo nyumbani mkono tupu uguo mũiguane na mũtumia waku Ngai anenehe andũ nĩ mathondeke kĩgongona kĩa mũciĩ family yambe korwo ya mbere na gwakĩrema rĩ ndĩiguire makiuga kĩũra rũga no menya ka ũguo I agree with you atĩ ũguo rĩga atĩ mũtumia waku akũhoyagĩra na agathi kũagio kesi yake mbere ya Ngai na kĩhoto rĩu ndĩrenda gũcaidi mũno na atumia in this way mũtumia ũyũ rĩ nĩ ararũgamĩra maũndũ maingĩ mũno nĩ kũrĩ athuri irathimo nyingĩ ciumĩte kũrĩ atumia arĩkũ tondũ mũthuri nĩ hinya mũno nĩ mahoya no ti mũno mũthuri ndarĩ na time ya kũhoya atĩ mũthuri ahoyage mathaa matano atĩ oye mathaa matano atĩ nĩ hinya na ũngĩigua mũthuri akĩrĩra ũguo nĩ mbeca atete arĩrage mage ngoro kana atigirwo nĩ gacungwa gũtirĩ akiuma ngoro nĩ mũtige
kana he mbeca atete na handu aigite tu pesa na nĩ tũkũhorokera ona ndamatingirira hindi ariraga ate atatete ano ng'ang'anaga atete nĩ gwathana hari ikombe ka muiga ikombe barangera gireku watho wikenda kumenya muthuri na mbeca akona watho muingi taki cumbi umugikiririe muingi reke irio ciaku ire maga rigetha akarie nyama ranyita ine ukigwa waigwa muthuri wakwa akiaria go ni umenye na mbia mutaime wega wari mwarithie wega ne ukwe kindu no muthuri atai mbeca kwa John witu nducoka cokite irio tutu ai na mbeca kana atari ari ata bomu atari na ena mbeca gukira irio ciaku ndiki na moka maria hunu muthuri atari na mbeca ari ata thia ari ata thua ndoraga thua ari akuria no agia mbeca rake mya ni ena mbia cia nyama utinde ukimurugira kamande no atumia bararugira thuri au kamande tiga kurugira muthuri waku kamande okagarite nyama no reke ngure karanja kuria kwa mu marakuria marathi makoya atumia na ningwereria atumia haha tie kurugira muthuri waku kamande kuria batugagirwo kamande tani atumia wa Kanitha batia kurugira thuri tie kurugira muthuri kamande urugira muthuri kamande na ngimba we ndi ukwenda kuoerwo kwa bo barathi akamba kayondera monte na juice agacoka ni ararengo ndwara ici akarengo uguo agitagwo baby ku muno ego na mutumia ureka no renga muthuri wake ndwara no imo marane mugi tari muthu kuri athuri magwa athuri one maranunga maguru kwa mo mara gutiri maguru manunga ma mundu mendukana henio ni mundu gutiri maguru manunga ma mu maraya agakumutho akirutagwo tuthathu turamuthecaga kumuthago akihambatagwo ndungithura kuhambatwo na wi apostle no utanjira omwe tiga ne ngai utunyitagira gatunyita oguo na icokire twikira haha ona Jesu ndakihururwo maguru ni mutumia arare mu urecire iguire wega ate na arutu hamwe mwire ate ndo kwagire guitanga maguta maingi oguo kira erirwo tumia ona kwanja reke ngure urengire twe na hingo ciothe ona igire atiriri inywe ngukite ukuri kibukuhete inywe kibukuhete ria baririo tondu kawega kare igwa aria kiutangi oguo na no moko ma mara gutimu marawi moko mo na ndukanjure ndamenyeire ku ni tuko kali toria kiuria boko babu barade bahoro boro tondu ndauta wira muritu ndego gicimba kuna ngina nguo ni kuhurwa matura na ndwara no kwihaka maguta Jesu we mwenye atheco na twara tutwa uguo cire aragia uruka riti araigua wega nake aka press the service iyo anga maguta macio ni mangiendio mateithia thina kiu athini matigathira ona daima guku no gwakorwo na thini na tuna muri koragwo ro hingo ciothe ndiria njukire kuma ria njukire guku niki muhete tondu ethire kindu angihe Jesu akiaga na no kura kwa Israeli ri cufeno ya turagwo ni yaigagwo ni mundu virgin wanyita muthenya ro kubreak virgin tene ya breakagwo yambwe wanyita karanja thaici ro ndeke ida kahari kari dai na ziba maguta na ona kodira he andu ri hari sufa digona te ai kari turomo tu turi na gasuiro gweigete ugo thondekete ugo kweli asa na guku ari sufa ngikore tigarite guku nditire sufa ndigaru Mutezi wa digaru. Ningi ugora urerio ngina page ro. Akahario kari. Tuodie riu kari no agakionekana ria karumeta gatana guo no akonekana. Ngwaragia uhoro wa andu magie no uhoro wa matikahabanira mahoya moru. Neho tuma that is all kiwa. Ona kwina ndungi mahoyagira neighbors maundu moru. Eni. Na mandiko mariga love your neighbor. Wiritwo mwende. No ti ukimwende ati ningi wagararage gathia ukoma. Urero muhoyagira no mwenda no mwenda akorwo atena cumbiri muhe akorwo ni bati kindu gya kwika gya kuria ri ikatia riu we tondu we mutu tungihota kuduna andu aria matuinjiri atia angi ni maturakaririe angi ni matutunyire indo angi ni matutunyite athuri angi ni matwikite maundu moru magoro tungihota kuduna andu taci atia according to my rich knowledge ni ngenda andu magina forgiveness. Forgiveness is a keyword. Muthurisho ni irwa wambe ngoro yaku wambe igena urekeri manyita ni atungatiri ni arito ndi meraga uhoro wa forgiveness wambe ogena urekeri tondu kuri andu maturage na bitterness na matikaingira kwa Ngai tondu mehia to gutharia na kunyua njohi ona kwa kurekanira rihia wambe forgive ona tukiha tuga uturekere mehia maitu to ria ithwe turekagira aria matwihe ona ucio wete muthuri waku wambe murekere forgive her
ucio wa gwikire kiundu kirakara ucio wa gwikire kiundu kiu twagira ngoro-ini tondu tu akoyo kanjia kurira ri murekere, forgive them nigetha na ona in fact utikiura ni njui mandiko ri ngithoma thini wa Mariko 11 muhari wa 24 igaga atiriri hindi ya murungi mukihoya murekanagire muru na uria ungi hau kenda kigatiri mungiremwo ni kurekera andu aria mwikite uru nake Ngai ndangimuohera koguo waga kurekanira we wamba kwa kurekanira Karanja tondu ndari mundu wa bitterness muno ndie mundu angehithiriria mwaragiria ndigũkwariria ndingĩkwariria ona hanini ni urona ngitheka guku ndiakwaragiria ndaga wana nie na tondu njui ni ndithomeire karate ni tondu ndienda gukuringa tondu he andu iri tondu kanaringana waringana ni ukuho miaka igana ni ngukirire ni thomeire karate nie cheza na mimi kuhura ngoma ikuhura andu mundu athaka nani ni ndungihura uguo ndi muraihu uguo ni thomeire karate ni ndungihura no riu no uhure tondu wa Jesu uria withini wa igwe ati kuri ngoma ya kuingatara wa hoya ya mbwiri ni hindi ya kuri njigite Anake kanitha-ini tondu atumia ni marenda kundehera wana ni mukarika bundu ni tutandikaga he turatandikite hau na nduri na marua macibu ni kumurikaina ndikumuribanita ukamata kurewaga ni kanitha-ini nyumba Ngai no kwina riri kwina ona andu makutaga Biblia uru nigetha magane ni marakuoti kiugo kia Ngai kiugite tutikoimane na ni muyuthi wathi kwira muyuthi ria ngati thani theru ri netari na iri theru cingihakana giko atia geko karaburu he kana ge guciarwo kararira kana kadidi tondu mandiko macio marenja cinamo matira ma prai haria hagirire we no rigua riu maiga Jesu kiama gake kia mbere kiari njohi rikio baranjo njohi gutiri undu ngitwira nduhe muthira njeri munjora njeri na ndikumugweta rito ria tondu ndigweta maritwa ma andu anjiririe so stupid tende stupid tondu augire ati hunjire mbanji wa njohi ndugitie kunywa njohi na nduike kireva we bugi uthiite ku we urathi ugatabura njohi ati ahunjagia kwanza ucianyua njohi na niragucia dom ne fangi na ni apostle wi handu hana tugwika ati ari tondu o ithuothe twaigua tubataraga o tuigue kanitha ina macini njega na ni kuraruga rugwo na andu kwina mundu wahoerwo umwagwa iyo ni ihura ni ranjira andu tongi no gwe niki kirakugwithia kawe na gibaba wenda gwa kuihura tarunda kahari uye kahari na tukira kamera kahari kugwa ni kwa ihura ora mutumia aramuhoirie aragwa ni ngoda unjere kwa mutumia ucio ndigwenda mwenda muno ucio kwa na thiri cia karira tuturite nake anjoga na kamera Ngai ndari anjariria ri thiri yake eraumukira Murang'a ri ari Murang'a kundu itagwo kambirwa tugathi muthi matithi ndio riu ri he tumaundu ndira twariririe Karanja tondu twarie tumaundu ingi na ni ndenda kwariria kaundu ke ita ndeigua roho mutheru akinjithia twariririe yari mutumia aranjiria ati ko kiaragerio mwena wa thuri na kuri atumia atungatiri tukanirie karoho keho ndamuria kariku aja tongenya kweta platform aririe kaundu gaka haria thuri mutumia ucio she's a young preacher na makiriko na ndamya ni aranjindorera aranjiria ati tatwitera nake riu ni to mithembe no ya kahari ni ya kahari rengetwo tuteru hai athite kuhanda Judas ndora arakija Judas kutufia marekirai kufia gekiritwo uguo twa ngirigiri uguo masisi uguo fake na tumasisi uguo twaguthimira ndegire cia kiwa twaguthimira cenji twagutiza cenji twagutiza cenji no ngarigo nyumba ngai kwina cenji atiriri thi waririe kaundu gaka hena njamba cio na ni thaka muno Anake njega ciendete Jesu no riu ni maraikia atungatiri atumia magerioni kari no guo murungaru kamera tara ndirori na kuria mamuona riu ri njamba no ri ni githuri ndikanda gitagwo six pack cuma akoya cuma guku Daniel na Hagai kuyurite ta ukaihura au kana ga t-shirt garakinya aso gacarwo muruthi tatu sole to muruthi ukamenya muti mundu gacarwo muruthi atari muruthi da muruthi thiinde wake karaga corwo tui etagwo atia taiga
hau kanitha-ini agacoka akaigura gathuri ngina aya na tucire twi haha na kamugathi na sateno ya prophet riu ri mutumia ucio aranjira ati akoretwo na magina ari gore anake cia kumera anjira njuke njari to ndamya ni mekunjindorera aranjira ati makoretwo magithinika muno ni ithinika akoretwo na ni single mother akoretwo inyalirika riho tondu single mother uyu areciria atia single mother ri ndio na kia president ucio ndio bena bacidi ndio bena microphone ndio meharia mbere na president ucio pona gwakwa ri maina matikaraga na kuria magire marikia maikare ha marikia maikare ha front city cia ha mbere rwajira atiri anake ania mendete muno na riu ni ngo maragitikirie riu githe ndagikara haha mbere na gacati kahingukite haha uguo riu ati arahunje akarigwa arathithina niki prophetess ni arathithina na gathithino keho riu akarigwa ati ini kani mai ma madimu maratuma thithine to ne kani mai ma madimu maratuma thithine no ti mai madimu maratuma thithine tondu maitho make aranjira ati ni jana eno kijana eno jana ici na ni theru riu cia cietagwo itonga cia heho ni itonga cia heho indi iciko ci theru no itiri kindu no mena Jesu tiga kwa batiri kindu mena Jesu mena Jesu riu anjira ati makanie tani ndina gathina kau ndiamura riu nguga njira mere mahinga githuri kihinga hiko kihinga hiko indogire rametie coverage kana rametie cabbage cleavage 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 ri na ruga na riu makena ona cleavage ya ina etagwa ati arume etagwa ati ndona kumenya uciare etagwa 6 pack ukumenya uciare ithe itu ndungimenya ciare ngendete hiki riu no ukamenya ciare gatu gugathomithia tondu kiuri all right yes riu etagwa 6 pack riu ri ona kinona na ina ainuriwe bwana wa mwana ayuretie kuyuria guko uguo okay nimeka ni magituma kanitha kena follow up no kwina magerio tondu mwiritu uri gutonya thiini wa kigongona no kwina anake manangaga iritu piu riu no wa president ucumne haha uguo riu angia gwikara muthingu na ikare mutungatiri akimuhagira ni akurunda andu ingi muno ngwe karugano hena karugano keri ndaniguo gakiheanwo ati mutungatiri umwe ri akienda akimenya mwanake wake wa keyboard ni araruma na piu ni marumanaga na ni athukitie riri ni athukitie ritu a kanitha mutungatiri akihonirwo ho akiurio cete uro nyitaga mundu oro wothe akimwira atiriri akimwira riu ni athie kumbura ni mutungatiri ndoka tondu ni ngoretwo ngikoma na cirika kanitha riu ndahoya undekere nigetha njoke uhonokio-ini akimwira nigetha ngurekere riu njira uri gwikari no umburire nigetha ni ndi mutungatiri haria ngeke atia menyora go confirm akirwa atiriri tugwika atiriri hindi ya kuhotha ri ithe matikora raini ogo mundu oka ukomete nake ritari moka hura mutungatiri arora akabeja ucio hutete rita rimwe ore agori maita meri 1 2 iu dragi kurora kamenya ucio ni nyina ngendo nä å nake riu ri kengwo yoro riu ni ndiraiga riu ri muthenya wa sande wa kinya nugo mutungati nenda kumenya nigetha amenya ure kuhoera riu ri ciari ndiri akihetuka na no ndwike host mwega ona aye tukari kigatiriri muiritu wa praise worship uri utongoragia matatu no urari ogoni rita rimwe 1 ogoni maita meri 1 2 ogoni maita matatu 1 2 3 mutungati ndakiri hana mwanake ndakiri haha ndaragitara riu ri ngai mwaga ati 1 2 riu ri rika ikarangite oguo ri muiritu wa mutungatiri 1 2 3 4 5 one karia mburi na beba makanisa ndari aroka asa ndoka uyo guomba muriithi riu baba kanisa na nyumba-ini ya ngai muriani uyu ndingimugira mbu baba kanisa ririo kire ri warakeceka maita maingi mutungatiri akimutegeria mutumia wa muthikabu akoma nake akoma na mutumia kwina nake oru pio makoka ati mutumia wa mutungatiri ati u
Uyu TV wa Nyanguge wa Karanja. Roro rebwaga ati u. Akire ndieti ndahuraga ruhi. Ngothie kungoka. Cia mwana kiarutirwo njata kuhite. Ndiona ndingi ngioa cuma. Hey! Ucio ni aganda ni aganda. Ngomera na ng'ondu na ngomegera mutumia wakwa. Ya bwari guo. Kiumba ya tatu. Riu ni kwina andu uguo rigire ati hera burigi ati anake amahutagia keyboard angia kumenyererwo. Nie ngoretwo rarakia keyboard bakiria dada. Taebwe kai nima mwanake ucio reke ngwire Karanja. Na ndaigogo Ngai muira wakwa. I don't lie. Anyita keyboard uguo Ngai ukuigwa Jesu ni okire na roho na tumothe me kanitha-ini kuria kwiheo waganu ni uthiaga te keyboard Karanja ti ugo na raho na guko na urangi na rorete na guku ni uria expert ni murikaine Redemption Master Q chunga raini sana no ndera kuona hone arauga chunga yaya iko siri iko sana siri gauga over bye bye tondu ndu ndago guruta mwana kingi wa keyboard ku Ngai akenjera chunga ye riu Ngai akenjera mwenyewe ikoro na kesha ruiro tina ikuru na tondu oguo horo wa curiosity ngienda kumenya na andu ingi keyboard mahura keyboard ni kuma maumaga arikia kurathia na hauja kigoco giathira no ngira by the way that's ucio ni undu thuthuritio na ndanona uguo no ari uri ndi nake ni mwega ndari maundu macio is a married man na Ngai amurathime muno Saimo Ngai akurathime you are a good man u ni mwanake na mubutu acagite boxer ya iguru ya white aire tire benda gukionda uguo ya white ya white ya ndairia no ndabura eyo Laya ngatai agala serin. Ti buta da boxer ya ketia udoge tu. Tengurira wetu. Doge tutengura muno na ithui. Ni uguturida. Uguturehera ngero. Pada. Indathianga murambaterie mubuto tondu ni nyumba-ini ya Ngai. Ni wajira we amenyerete gwikirira hau. Na ni wenda kumenyerera ngoro eno. Ndenda kumenyerera ngoro eno. Mioyo eno mundu muri ndari thana bata na eno. Ena bata na mioyo eno tondu kuri andu very innocent. Turanyita. Riu ri Twikesha. Tuirete oguo twarikia keyboard riu gutike muhunjiro rahunjio urukiamba ukinegerwo wa mbere. Hallelujah. Curtain laser. Nake ni umire. Na tondu ndikire munabii, uguo no ndiraturania nake na roho na Ngai. Na wewe wina ka message wina ko no ndoi. Ndoi iguru ni njereire. Ngirora kairitu karia ndona ni maracokotha no uguo. Ngimurora uguo ngimenya wa ngura. Ni ukumenya obuthi nduri magego ni kuhe wahirwo ni Ngai. Ngiuma. Neima. Neumire tene. Arikia keyboard ni icomoka. Arikia riu ndikenagire muhunjia uria ngwe hauja metagwo ingi uguo. First preacher. Curtain laser. Like cabinet Q. Ngiumira murango wa hujia. Na tondu ndari specific ari haria mangihitha ni ndoi haria mangihitha ru nyumba kanitha gwakwa ri matingihitha na tondu hena andu kioro-ini matingihitha haria mangihitha ni ndoi haria mangihitha na ndiathire maita meri. Hapana. Ni laminator. Ni hai clear. Haha. Riu mwiretu ni ima. Matigebanganire. Riu mena tuthimu. We ni urona. We haria mbere. Kawige tu haria mbere unyue bangi. Ige twara korora uria maundu marathie. Ona atumia maracukana no umenyagira hau mbere. Atumia maigucukana ta kegura me. Ona matika guthi kucire ni marehitha tondu ya mundi. Makiga twara twire haha ugera. Ngui ndo igire githobo wa ngura. Karete oguo we ndukumenya. Ndio ara ciare aikitie twara hau ndio aracuka. Ndio igire githobo wa ngura uria. Batikiro ga kurugirwo matumbĩ rĩa kao. Acoke atigie nginya thaa 9. Ndurike no woneke. Acoke atwetie mbia cia kũrũgama nake. Koko. Ndi kuruta ro kuruta jirabu gure ro kuruta na nyingi cia gwitanga mbia cia gwitanga ndorera matatha ni kurugama ndake acoke akombane ndika ici cio kuria nguku moyo na metungo ri ndahoya tariu ndaratohoya ndorora ciuhitie mukonyo winja ucukagwo atumia onde gwitu tariko yara ikirwa na waracuka kero ni ndaima
Kadana tutigirie nake mucagurie tondu makomaga nake ciarä ndicio koje nä bakora thira ciarä ati ciarä ndokoicirenda rä u nyina wa andå no nginya wambe å må rore tarä ona gwakwa ngoro na ni gwakinya ingo agä cagå rana ngoro na pressure makaranja ndä no nginya å kä rore nyina wa andå å yå rä hana atä no nginya å rore må ndå wä igä te må ndå ngeka gä tä nyina rä u å gä korwo å gä cagå ra mwega ena indo maracagå ra arä a mena indo cagå ria mena mbeca ithuä tatuitagitå rä a ngångå ndirä ithuä na nä guo tå hunyå kire twä na mä atå karä tå kåhota kå ingä ra wabici ya bishop na no thithi no tå rakeniunga na mä atå karä nä agå kä enda wa ngware mahoya moru mambagä rä ria hau rä u å yå okorwo ndå gå kaba ciarä ndä nä akwanå rwo må no nao ciarä kå rä magä cagå rwo mena ngoma acagå rwo agatuä nä worakå nä amå mwena å rä a nae me mwena rä u nä wä gatagatä rä u å yå ciarä ndä agäkorwo teiguä te na ngai rä aingä nä matonyagwo nä roho wa ngoma tondå å guo anå rwo nake rä u akanjia ndangä marä ria arä ethaga å rä andä arå gama tondå no nginya arä nyita ageni rä u hau nä ho må kå mbara ya ciarä ndä ä rwagä rwo hau tondå ena tå beca agekä ra hiuma rä u akä arä arä kaga na tondå gå ti må ndå ä ra nginya thata yake kiugo kia ngai kä roiga andå manyihanyihie må cene tondå må cene ndå kaingä ra kwa ngai thimo 14 må tumia å rä a ngatha okä raga tene nginyä ra gå kå thi na cara nona må rakinya thaa cigana kå njonorithia ethaga å rä andä ko rä rä a agetha rä andä ko rä a kå matheca rä u rona å ngä korwo rä u nendaga makahoerwo nao nake akå rä na roho wa ngai mwanake tucoke kwä mwanake story ä yo nä yo ndä nayo ndamä andå hau nä kä o ndä nä getha mwä roreri ndakore no yuma the story within the story ndanyiha ngai ambarare ngä thiä thutha wa itangi handå twarugagä ra tarä toci ndä toci kanitha-inä gwakwa ndarehirwo må ndå kuma rå raya eonaga kå rä nduthi werä gä thomo no kä rathiĩ na mbere kanitha-inĩ toci ä yo ngoragwo nayo ndreke ngå rä kirie å horo wa toci ingä mä ake hota kwona tarä mwathani woka ä thari må ingä rä u aya marå gamä te matikä rå gamä kairä tu gatiga harä tä rä tå haitangi-inä nake o ndagä gakunä kä te å agä ka atä a to munyo njurus kanitha-inĩ nä gacaå karonga kana nä atä a kå rathiä gå kå ngai wa Isiraeli ngäakia toci ngä må ra newe ndå ngä gä ka å guo makä tondå nä kamå cirika gakwa å nä gå ka å kä te wa kindu ngä må ra haia nä å thomete gä thomo kä andå agima å kä mwä ra å guo endi niä manjä tigä rä te må no o hau ngä ruta må cibi nä ndakora nä ndandikaga mehia ndigå tira ngiuga atä baba katika jina la Yesu Kristo apanda å yå må cibi na nä waretha å yå na ngoke hetwo na roko atä ngä karuta nä å gå korwo wora rä ngauga mbi nä må nyoroku må no nä wa goro ä no ya goro ndä kwama gå kå nä kå nyorotha kamwana gaka to nä kamå ndå nä karä kanjana gakä rå ga kairä tu gatingä å ra gakeregeria å re reke ngå hå re nä getha ngwä re mehia marĩa ndenda gå kå hå rä ra akahå rä ra må cibi hau nginya gå cimania gä å ka rå renda kå ndehera Sunday school haha na Sunday school arĩa mekwo nĩ njiganĩtie wakanu ũyũ mwagĩte nginya ndabu mbere ya Ngai ũrenda kuongerera Sunday school na nĩwona cũrũ ũrĩa ũrarugĩrwo kuona mũtu ndĩragũra hey rĩu wanjĩra wacha kũndipiga kimtumishi wa Mungu ngĩmwĩra harĩa ũkwenda kũgererio rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ gathurarĩ gatirĩ haha gatiambire gatirĩ kando haha gathurarĩ kaĩ megwĩkĩte ũndũ gathurarĩ ĩtagwo starting point ĩkwambĩte kũigwo thĩ rĩu ithe to nginya make maromance na tũkiss tũtũ twa ndagũkirĩte ũguo ona tũge etereire karumbeta kahuo mathi na Jesu ndikaragĩkica gũkũ ngingo-inĩ rĩu mĩkiha no ĩthithi mũno hena mũkiha wĩtagwo njungula ĩyo rĩ it's very very sensitive nĩigua ndĩ baba wake ĩtagwo njungula mũrũri ũrĩa twĩriragĩria ndingĩgakũra ndĩkĩra Ngai nĩ wega
Jungura ni ta magadiki we ndakibera jungura jungla tirie twaria mundu riu riria and very sensitive haho kau angade wakihutetio mata maria me haha ri onake menya no aragita mata riu ni ndikahure ngigera chukua suruali akijera tu kila tumefanya suruali urutiwa suruali utakwimenya Durare gikarutwo kuguothe gutiri handu Jesu akuri tondu wake we ati handu Jesu akwaririe Jesu na gutungata njira thuru harire ukurutaga hoerwo ni haenia kuingisha na ndigacokera andu keri karingi mana ndiratwara gutwarwo handa mathembahu ko bure mehia magutwa mandiko marauga mundu bure mehia make mbere ya ungano o hare nigetha bure mehia no kue thuru ari no enough evidence But eventually, because I'm a father, I cannot do that. No, ni daga kanirie. Gikera kamudi tondu ga goda kumudia rigiti. Ni kahari kangi. Leo ndikuga kahari. Kamudi tondu ga kumudia rigiti ti mwana okugia and she's only 18. Oh. She's only 18. So okay. Na no yagwa. No blame magwo. Niwe. Ne pastor blame ga dada. Ona ihunire yaku. Ona ngomba ngero yake na kungerithia. Na gode na baracia maroho na kina mihiriga na iruka na ndira. Ndagatandikire muno riu gaikara kanitha inde ngora tu maithori turata kwa ndamburi kunja. Ikanyita riu agikirira thurari na hau tondi ndigukirwa magwa ikire thurari ndi hau nani. Ndikire mundu wa Ngai. Ndakagira haria mbere. Haria hau Ngai ni akuminister tondu eciririe urikie wira uria kwambiririe. Tumia kanua kau. Mtume shikupita butiari like a clear never to redemption never to cute hakuna kuliketa na kulidation manake Jesu ndiye revive Q ndiye anashikilia line siwezi rideta kila dakika ni mtumishi analideta never hapa no amekata gikaiga haria mbere kaikara to maithori ugakarira akorio riu aragia ni tone mararurire uze kwani nini unalia magecia ni roho ikurukire magecia ni ministration tondu ku ati andu themarira kanitha ni ministration ungiararia tondu akunia na ngu ya goro na tondu ramwaragiria no kana ya atumia ni mathirikanagia atumia ona ingi marahoya ndu ni ndi munathi atumia ingi mahoya rwimbo nyumba-ini ya Ngai makoragwo he kindu nakio kigeni ekiro enda kuonadia eitha kiratu ta tondu hena thu cia ikoretwo ikimucambia thutha wa nduma nene niku nagacutheria aria ucio uramucuka nagathiururuka uguo riu ungiona ambia kwihiuru ri Ngai andungata maundu maingi thutha wa nduma nene nikugiagwo theri atumia torogorethwo for the past 10 years ono ngini akandikire twandika utuka tugabwo andu haria riu magana karwimbo na haria thutha mecokanagire ukona tubore mecokanagiririo guo amya biki kwi andu maramucambia kanitha kwi andu maramuhura Jehova mwathani kumo kiambiriria ende mundu aratema rwimbo rutirwa ati rwa kanitha indi mundu arerekereria oru akagwa atiriri ati Joshua erire Ngai na korota erire Ngai baraya ndende he undu magucagia kwa sababu ira bara waiga mutu ibira gucio kamenya ena bara ra ndu kukigo Joshua erire Ngai baraya karoka igwa kigatiri tatuire turiraga tatuire tuthaithaga mutumbi ni thacia Ngai tubite kia githie haraya amenyeire ku maundu ni mama mawira agekugoma kebiri gitiragethio ko na giki rwimbo ruri enough message magwa thu ciakwa ingimenya Ngai uria ndungatagira thu citu cingimenya uria ndungataga endo araiba haria thuthai ndakiumite kuria nda maikara na haria mundu ina bara maikara andu aria maikara haria thutha makarorwo muno
mundu ina mutai namba na kiongo na ndaikaraga kwanja aretia rwimbo umenye egucomoka na ruo guka kahora akinaga na mutinge mukiria na rugukiria o mundu na gweto nyina just final ka nikugite wina presentation na presentation di na riu he andu mamuinithagia mundaga o murega ndi wothe ndaga arumiriria ke kuri andu mari oku maramwenda na merena gati rucio ni ngahoya rwimbo mukanyinithia na ndaimira mukoimira riu maina mari atumia ta mugwanja ona ria marega ukamenya ni mundu maragayania makaina na ikinyo uguo ria J rona maina uguo na J magicoraga he mundu merekeirie riu kanitha we maundu maingi karanja I have a lot of dramas umuthi tukinyie hau we are going to continue from there next time Wanyita tukambiria hau uhoro wa bara cia kanitha ndina episode ta 5 gucia bara cia kanitha ni nyingi muno ona to no ituko tukiariria uhoro wa atungatiri ona acirika ni makona ndu acirika ni turenda acirika ni mena maundu maria maingi and I know a lot kugona kwina acirika ona macirika ni taru ira ndio ire igana kanitha-ini gwakwa ni ndakore uhoro wa kanitha wene icunguruma ndina ni uguo bonyitirire hau tugo horo we are going to start from there next time. Thank you. Riu no ratuhoera ni ndamuhoera muno Karanja. I have been in prayers koretwo mahoya-ini na ndarikia mahoya I think ndiraigua ta ndikuota I'm still praying nigetha Ngai akionekane riu guku to ni guku ni gwitu guku the reason ithu family no tucijanjagia andu tutituagira mundu cira ithu twaragia kihoto Ngai arute wira wake ni tondu wa kwaria uhoro wa ma naguo ndi ukirugama nawe riu Karanja ni ndenda murugame na nima ndukire andu amarugame na nima ona marakiigua ni maraigua andu itu murugame na ndungata ya Express January tikwega riu mari mundu amuikirie kanyamoro kanini tuturugame na ndungata ino majikirie matondu riu ungigwa ni ndirathomera maandiko macio ma kurutana ndiramera ati kuri igongona ria kumomora nyungu na ndiri na igongona ria kumomora nyungu ndiri na igongona ria ndiri na cumbindere ndikire kihato ndirendia ndiri maundu macio ndiri tocio ratuoithia ni ndiri tocio ngumuithia na ihato na andu icio na ndiri na ndingihota Karanja ndingihota na ria Ngai ageka uguo nderia ngambirira gwika uguo Ngai no akandua the tu machini sina hiyo ona andu itoto guo man of God is saying mundu turugame na ndungatero nigetha ndungatero mwathani amikie mbere ini wa kanyamuro wa meri wa ngiri wa matano waki nigetha ukiuge Ngai ni mwihokeku njuge Ngai ma wa Karanja wa page ya Karanja ni mwihokeku ni ukuririkano riu uguo turamera ri Ngai ni kumaririkana ni wamera ndamera arame arame Kenya na aramwe nja ya bururi turugame na ndungateno torani ukoretwo kinjitiria ngari rari ndagwitirie mberigo njitiria riu njira mere tu ni ndenyihia riu ndamera mundu wothe ni moe namba ya mutungatiri mundu wothe turugame na ndungateno ya Ngai wa kibao wa igana wa 10 wa kibao wa igana wa meri wa ngiri no ni mutungatira ngia 10 ndukarie turugame na ndungatero nigetha mwathani atike wa kumuririkana aiko ni ukenagio niwe stand with him nigetha maundu make matuke makwage nigetha mwako uyu nake akiuge Ngai nia indo ngiaga giuka na kangorangori kangorangori ndoka kangorangori marona riu Ngai amaiguire tha na meke wega tamahe namba yaku namba yakwa ni 0723 661 745 turugame na ndungateno please mundi support hari ndingenda kumwira tondu ndaga kumwira ri gukorwo ndihingicite na gukorwo njugite uria Ngai atarakienda I really need your support tondu marugama na niiri you see Prophet Peter standing na ndameke no kenyu ni mune Prophet Peter ni arugama we wi guku Kenya we wi nja bururi I really need your support ndirabatara support yanyu muno he maundu maingi muno ndirabatara maingi muno tondu Karanja to be honest guka page no ngoretwo ngigara barandi kuri andu marahoera uru kuri andu marauga ahare akwende kabisa haragane india kwende kurahoera no mahoya moru kwende mahoya moru kuri andu ona amwe makibithindiro maigwa ndiroka kwari horo wa ndamura no guku aria mani supporta makibithindiro so I really need your support ndirabatara support yaku wa ngiri imwe wa ngiri 5 wa ngiri 10 nigetha hote kurugama kwi maundu maingi muno marabatara mbeca na ndirabatara support yaku uguo we wa ni support gani ukurathima I also need your support concerning carpet mundu mwangi hutio ni Ngai agurire carpet yo negukena na ndaweka ceiling work please support na kire gwethe wina ke wa ngiri 5 wa ngiri 2 uguo weka Ngai ni ukurathima na ndenda gwikira carpet na gypsum na ceiling uguo kiro kuheri ndetikiria Ngai na ndetikiria Ngai kiama
from you people tondu Ngai ahuthagira andu your support kiroko ekenini nigucokaniriria nigetha tutige guka gwitia mbeca ni ndirenda tweherie oro wa mbeca ngamwira maundu maria ndiramwira ngauga bai mukarathimo so namba yakwa ni irahituka ndamigweta urathimo ni Ngai na siturio kirima-ini ni ndikorwo na kanitha haria uthie prisons kuma Ruiru tukaritwa guthi prisons ugacukira hu magical ukaingira on your left kanitha wa mbere witagwo Christ Impact waingira hu ni guthoma na ithio ni gutuika kurathimo na Ikuru ni ndena kanitha haria ugithie Game Park haria muka uria wari betagwo Summit wa opposite hena kanitha wa Christ Impact naguo kuria witagwo Solai ni tukoragwo na kanitha wau dam ya Patele yatukire hau hena Reverend Jane na Pastor Kiama nio makoragwo ku na nigoragwo ku muthenya wa Friday wa Thursday twacokereria ni kuo ngakorwo na Ngai amurathime na wanyororo hare ngari gandukagira nigorora kanitha wa Christ Impact woka muthenya wa Friday Ngai ni gutuika kurathima no thaa tutire na huduma tondu andu me mahoya-ini ni mweri wa mahoya mid February ndio tugacokia huduma na twacokia ni guka kumwira na guku Ruiru tutungataga muthenya wa Tuesday muthenya wa Jumaine ni tutungataga Mother Church tutungataga muthenya wa Wednesday na nigukoragwo na Pastor Ann na Pastor Jehe ni ahunjia ku also no ndiramuthaitha muno tondu ni turi we are one family page na gwa karaja we are one family na mwitu kwetu ure karaja tunyitireire akanyita nduta Prophet Peter na ngengera muona magiuka ni amacenjeire muturire I personally ni ajenjeirie na nikitangiriganiro ni kwaria wega wa ndungato ni ndirakora kukana mundu riria ati akuite nyenda kukana mundu riria muoyo also karaja ndi amuri ni abatara ngari na tikaundu ko tubangite na behind the camera tugagira haha tondu we are open and we are genuine na riu ri ngari yake arenda ngari iretwo RAV4 ni model irauma milioni 4 ona ngethio guguru ni ukuona na tondu mundu umwe kuruta milioni 4 no hakorwo ringi andu mateithitio ndu utiganite namba yake niyo iyo hau na niku watuma kindu ikuma karanja wa 5,000 wa 10,000 wa 20,000 wa 100,000 wa 200 na wa mutumira icio mwire tondu ena project yana cio ri ukamura icio ti cia project icio ni cia ngari I think ndeciragia karanja ni wega tukona kapibila haha ngari yaku ni haha andu aria kumenya ndumenyaga acirika aku ndui wina kanitha na ndui acirika aku I think from next show tukorwo na paybill haha na tondu ni Ngai akorwo ti Ngai ni agutuconorithia no korwo ni Ngai uranjirire okorwo ni Ngai waragia ndegutuconora o tore bana teithia andu aingi indare kuni kinya nayo teithike haha tugikira paybill kuri andu arathime haha na ni kuri mundu aigwa atiriri etia milioni 4 ni ndikiona 4 no nyone ngirigana riri niona hapa ungigia ngari ni ndi na uru niona mwaka kunjikira paybill Ngai ria kunjukira ingiona tu no wagia ngari ni ngera Ngai ni wega oguo let us support this man na ni ndaguthaitha karanja ena project ta ithatu gucimbere ndacianiri hano ni gucianirira kuri andu aenda gwakira kuri angi mena kidini ndaguthaitha he is a faithful man ungimutumira ngiri ciaku 10 na ndakuga cia ngari wa mutumira kandika that's for car man of God ngiri 5 ni cia ngari ni aguciga ndangiciria ni arabatara support andu aria arathi gucamania na undu very needy very needy waigwa ngikura ni needy umenye ni needy ngina kundu ngindathire ngaigwa maithori ngaigwa kana ona karanja wi hinya ati kundu ngini hota even you can afford a smile oguo ri ngiri ciaku 10 we wi Ruraya wi Canada wi London wi Austria wi Kenya wi Naikuru wi Mombasa wi na ngiri ciaku 5 supporting this man ni richaga andu aingi muno uguo amwe ngiri 5 icio kamwira ni cia project wamwira tu ni cia project ni amenya icio ni kurera tocio wa kidini tocio waigana wa 50 uguo wa ngiri waigana wa 50 no kamwira ni cia ki ni cia project kumu support we wi Ruraya wi wira no ciringi yaku ni akinyira mundu ucio wina thina Ngai the bitu tondu Ngai wa kihoto ni arionaga wihokeku waku ona ayaga utarani na kirathimo kiriko so ya support namba yake ya thimu i hau mutumire kindu mwaririe kuri andu mauga ni marenda gukwariria namba yako ikoragwo i hau anytime mama reachable man ni nginyagira riu makuhure tondu ni ngimu ria guikiria kindu renda gukwariria ri no wego respond tono ngutumire ngiri 10 njoke nyora ndunanjoera ni nguhingika acirika yaku ni mahingikaga riu na ni kuma ndona kuma umuthi tondu namba iyo i hau ni meguikiria mbeca ndinaigwa siriri no ndaigwa clear na kahari tukubuhoera by the way na tora Ngai aturaga muoyo mpesa kuikare saba oko ndidakurathira no ni ugutumirwo mbeca utatumwa pesa na ni ukanjira ngiuka next show utatumwa pesa ni kwambia kuingira ni ndihenanagia
okorwo ni ngai ura wa Israeli ndungatagira ngai ucio kio ti wa Jacob utatumua pesa na mbia cia ngari ni ikuonekana na mbia cia project ni ikuonekana ona kwina riuwa ngai arathimanaga in season and out of season nigi kino gyaku ni kuona page ino kurite na maundu project cia kino gyaku ni gyakinyanira ndukirathimo ni ya tuhoere ma nara kuhoerwo Jehova Ngai thiini wa Jesu Kristo ntukambere kwa ini wa muthi twagugoca tondu we ni we Ngai we wa kwambarario we wa guteo ni wega tondu wa aya matwendete muno matuthikiriria ithaa riu na kindu mwathani umarathime aya me Kenya mwathani umarathime aya me kuraihu na Kenya umarathime acio me mbururi manja umarathime Ngai witu magitire no mamenyere matikone uru twi mweri wa Januari muthamaki muga kwina morito maingi Ngai ureke mahuthiro ni mahinda ureke magiro ni mahinda Ngai witu marathime urathime wira wa moko urathime biashara ciao urathime ciana ciao ciana igithi cukuru muthamaki muga na riu maracoka cukuru umagitire matikendio kwa ngoma matikone mauru matikarware magie na favor magithoma mendekane ni arutani mendekane ni other students tondu we Ngai mwihokeku aciari ndarathima wira wa moko mao Ngai kira giothe matari mwathani ndameteria kiuke moko-ini mao ndaria kirathimo kia Ngai na Jesu na roho kiro muharurukira biashara cianyu ro therema inyuĩ mutari mawira mwamukire mawira inyuĩ arwaru mwamukire kuhona thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazareth ndarekereria hinya wa Ngai muroihuri na roho mutheru muihurio na hinya wa Ngai muge na hinya wa gutungata mwamukire hinya mweru thiini wa ritwa Jesu Kristo ndamurathima ta munabii ndamurathima ta ndungata Ngai riu Ngai amutue mamilionea we utari ngari muhunjia wamukire ngari we utari biashara wamukire capital wamukire wira wa kuyandika wamukire kwandikwo we uthomete no gathomera CV ciaku cietekirike waingira office yo witekirike thini wa ritwa Jesu Kristo ndaria kirathimo ta ndungata Ngai Ngai aromurathima aromwambararia amukanirie gikuo amukanirie memenyi na riu tuona na hindi ingi no tukagoca ritwa ria Jehova Ngai thini wa ritwa ria Ngai na Jesu na roho kwena gucokia ngatho amen. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithuĩ. Thank you ni tondu wa ndungata ya mwathani toguo mwaigua tutikire kurugama hamwe nake nigetha ngoro yake giuka haha igakoragwo igenu nigetha maundu mothe matuike ma gukora makigacira. Ndugetikire kurikia video no taraikite no ta subscribe no uterikitie nayo nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. Thina wega tigwo na wega raria thayo tigire kindu makonana ni njitagwo wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. God bless you, see you next time.